Niwega muno ni undu wa gutwarana na ithuĩ tuthii na mbere na mohoro na utongoria wa kana utongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ugĩte atĩ ũngĩgathurwo nĩ ũkanina gĩtangĩko na ngero iria andũ arĩa mariganĩtie na nyanjara matũngagio nĩ nyamũ cia gĩthaka makimatha kũra matongoretio nĩ mũrirũkia wa tigiti ũyũ Raila Odinga mwena wa Ikamba-inĩ. Atongoria manyitĩrĩirie atĩ nĩ magakinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nyamũ ciĩna maĩ ma kũigana nĩguo citige kunanga ngiri cikimetha. Wairu wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Batuni ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Party yambĩkĩte kambĩ kaunti-inĩ ya Makueni kũrĩa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mohorĩtie aikari a kaunti cia Ikamba-inĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio magatirĩrĩra thabarĩ ya Raila Odinga yathingira Wairegi na kura ciao. Yale ambayo tunaanza sasa ni tofauti sana na yale ambayo yamefanyika kule mbele. Tunaleta mabadiliko ambayo itasaidia watu wetu wote na tutasaidia hata wanyonge. Mimi kama nitakuwa waziri mkuu wako na ndada ambaye ni Martha Karua akiwa deputy wako, mimi nitaimiza hiyo serikali ya baba ihakikishe dual carriageway kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Watu wetu wamekufa. Kaunti-inĩ ya Makueni nĩ kwa andũ ana merĩ gakũragwo nĩ maabitha GSU makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa kwagagio nĩ nyamũ cia gĩthaka na ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno wĩranĩire atĩ ũngĩgathurwo ũkagathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gĩtangĩko kĩrĩa mũingĩ ũtũngagio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ ici nĩ gĩakinya mũthia. Watu wamekuwa wakilia sana tu wanyama wanaua watu na hakuna compensation, sivyo? Hiyo vile vile tutamaliza. Wakati tunaongea hivi, kila mtu mwenye alikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki yuko na Raila Odinga. Kama mna mheshimiwa Mwai Kibaki na sera zake, the implementers, his partner boys and girls are here. Tutoke sisi wote. Baba tumempigia kura 2013, 2017, 2022, tutampatia kura zote, si ndio? Rĩrĩ gũkoretwo na mĩario ya atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ theremetie mĩrimĩrũmu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na gĩcunjĩ gĩtangĩhũthĩrĩrio kĩa aikia kura gĩgatukanĩrwo nĩ ũndũ wa Kalonzo Musyoka kwaga matua marũmu. Ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ugĩte atĩ barabara nĩ ndeme ya gũthura Odinga na batuni yake gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Huyu Ruto akiongea akisema ati kura zangu sinaweza kuibiwa, nana anatetemeka, hata mdomo yake inatetemeka kidogo. Nikasema huyu ni yule alikuwa anatukana watu, sasa pilipili yake imemufikia. Alikuwa anatembea Ukambani na anaona kama yeye ndio kingi na mfalme wa Ukambani. Ni hivyo au si hivyo? Na sisi kama jamii ya Wakamba tunakuunga mkono ndio uingie State House. Ukiona Kalonzo akiwa hapa, Ngilu akiwa hapa, Kibwana akiwa hapa, story ya Ukambani kwi. Nyinyi wenyewe mjiangalilie inchi, muangalie Pwani, muangalie Ukambani, Nairobi, Magharibi, Nyanza, Masaini, hata mkija mkoa wa Kati, muone Martha Karua hapo, Rais Uhuru hapo, na mimi hapo. Hizo kura zinaenda kwa baba. Ngwatanĩro ĩno nyitĩrĩire atĩ mathabu mothe maronania ĩna mĩeke mĩrũmu ya gũkainũkia ũhotani, no ĩroiga atĩ nĩ ũndũ ũgakinyanĩra na ũhũthũ aikia a kura itugi-inĩ cia atongoria arĩa mamĩũmbĩte moimĩra kwa ũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Niwega muno Waweru wa Nyambura. Munini wa President William Ruto augĩte angĩkoya ũtongoria wa bũrũri thirikari yake nĩ ĩgathondeka watho wa kũgitĩra biacara cia onjoria anini na makĩria arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya mĩtumba. Ruto ararĩ kambĩ-inĩ matũũra-inĩ ma Imara Daima o ũndũ ũmwe na Mukuru, na mbere ĩyo nĩ aragĩte na gĩikaro na endia a mĩtumba mwena wa Karen. Mwandĩki wa mohoro witũ Karo Kĩnyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wake kũgĩa na gĩikaro na arũgamĩrĩri a endia mĩtumba mwena wa Karen, munini wa President William Ruto acokire gũtwara kambĩ-inĩ matũũra-inĩ ma Mukuru kwa Ruben na Imara Daima.
Ruto ugite Kenya Kwanza ngikoya utongoria wa bururi, thirikari yake ni kagathika mawatho na mitaratara ya kugitira onjoria anini na makiria aria mari thogore-ini ya mitumba. Nyinyi wafanyabiashara wa chini, wafanyabiashara mama mboga, boda boda, mtu ya mitumba na wale wengine, shida yenu kubwa ni mahali ya kufanya biashara. Shida ya pili ni sheria ya kulinda biashara yenu. Shida ya tatu ni pesa ya kuinua biashara yenu. Onjoria nini no mereirwo kigina kiria gigateithiriria kwandandura biashara ciao. Ndio tumesema serikali hii kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 kusaidia biashara ya mwananchi mdogo. Ruto auma hamwe na atongoria angi aria manyitite mbaru mwaho wa Kenya Kwanza guko makiririkania a Kenya gukeyumiria na njira nene muthenya wa githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa riboti ya riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mangi nona cihanda thaa 3 cia rucini rero Inooro TV na tafare no tumitaga Inooro Ruciini. Mundu gwitwo Jeanette geithika muno, mundu gwitwo Mrs Maringa geithika muno na ungeithanirie kuria kundu itagwo Kitale. Dr Paul Kifisho good morning geithika muno ni ndono ri rauga. Haya mundu gwitwo Martin Karogo wa Kagwathi geithika muno, mundu gwitwo Dondo wa Muruka na mundu rajira etagwo mwarimu Macharia wa gicagi-ini Kandara kuma kundu gwitagwo Muruka na ngwiraga we kumwene ya Muruka area yo kuma Gatumbo uikuruke guothe ungeithirie muthuri witagwo Moses wa Rukira kana guka wa Inooro salimia yeye sana haria mukuona na tondu matura make ni macio acio ni angi magitumite ndumiriri ndona mundu ngiutumite ndumiriri kethi haria Facebook page ya Inooro ya Njoroge wa Githĩnjiko Gĩwanya Kahura geithika muno ikuria Yego geithika muno na wanyu na muthuri murata wako witagwo Kihungi wa Mai salimia yeye sana kutoka yao maeneo. Shega wa Karanja na Wangari geithika muno Douglas Maish geithika muno mundu gwitwo Mwangi Wanya ni geithika muno uranjira we aspiring uraiga geithirio mwiveri wa Ngugi uria ni aspiring MCA kuria witeithie ward Masha wa Ngoigwa Thika geithika muno no geithaniria andu othe a Ngoigwa. Mundu gwitwo Sam Skita araiga horo wake ni mwega no yakoragwo kuria kurita Githunguri Wanderi wa Githemo wiki hot supermarket Mukuru-ini Central ndwage kuona ni kuria twita yake ahungu kuki ahunguri ugikana mundu gwitwo David Mambori na wone mundu gwitwo Gatheru wa Mairi ndukimageithie muno no mere ni magireire muno. Mundu gwitwo Magi wa Githumu geithika, mundu gwitwo Magi Mam Joy geithika muno Windonyo Shege Gatanga uraiga tuko pamoja. Scholar Kagwe geithika muno na mundu gwitwo Mary Gishuhi arajira good morning and have a blessed day. Henry Maina Ndraku na raiga no thayo na Naomi Mwangi arajira ndimugeithirie Gioko Joel Gioko ni muthuri wake kana my love wake etagwo Joel Gioko. Karo mamake Owenito geithika muno uraiga ona wetarwo aria mari mitambo-ini na muigai baire wa Mukunya uraiga we murakaru ni maguta kuongererwo na muturu urakinya 200 nima indo cina gorogoro muno. Ndenda kama unake ageithie andu maigana ona nigetha tucoke tuthie ngatheti-ini na nimo toguo uraiga maisha inazidi, gharama ya maisha imepanda neguo riu ri ndero tukumithie andu acio maraia kanitha na tumere matuko mao ni maratarwo ndathoma uria andikwo ni wa Cecilia Fundi munene ati tukomithie meici iyo irathie kweya indo cia kanitha ati maraigirie kanitha wa ACK wa Keno maraia public address system na nginya TV iria andu meroragira mahunjio nacio shameful act neguo Charles Wagas ari kuria Kigumo Muranga arongerera na akoiga umuthi ndina ihoya rimwe tu Ngai atuhotanire tondu bururi uyu maundu no mararituha uyu etagwo Zack Maina ari kuria kundu gwetagwo Juja. Mr Jagon aratwita team Inooro Ruciini ni mwageithika twageithika muno. Gerard Kasmat niko tunde salimia Jama geithia Jama PCMF ya Mwiki PCA ni Gerard Kasmat uratuma geithicio tumesalimika na ya mwisho guthoma haha ni ya mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dairies arajira geithirio Elite Barber Shop crew matongoretio ni Bazu na Sylvia haria Kiambu geithika muno mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dairies na ugeithirio muthuri gwitwo Stefano Mukuri no muthuri cio ni muri macemania acha Joka wa Githunguri Dairies nitahakikisha mumekutana kerere nitukonana na andu acio the twarikia ithurano by the way ndio mundu ndacemani nake before elections yeah tigawe before elections tigawe na aria maukaga hau yeah
Nĩ rĩraheire Benjamin Wangari karitwa kangĩ ndaigua aretwo atia wacio ndikuga nĩ njuĩrĩ tũracokeria thutha kainĩ atarĩ kũraya